Matongoretio ni Nduthiici, arutwo a Karatina University, borithi IEP na atongoria a ndini mambĩrĩirie muthenya wao na gutheria tauni ya Karatina. Matanacoka gutabania mahoya ma thayu kĩharo-inĩ gĩa Karatina. Ũguo tukoretwo twina thayu, tutikoretwo andu tuiguite makihurana kana makirwana, ona supporters macemania guku othe matire na thina. Komanda wa AP mwena wa Mathira ni ateterithirie bata wa mahoya maya hĩndĩ ĩno ya kĩmera gĩa kambĩini cia gĩthurano. Nĩbukĩte mĩcemanio mĩingĩ na andũ aya clergy na tukiuga mũthenya wa ũmũthĩ ni tugukorwo tukitungana nigetha tukorwo tugithie around the town or if possible the constituency andũ mone ni tutongoretie thĩinĩ wa kũgĩa na thayu bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Reverend George Gwandarũ augire Mathira nĩ igũmagĩrwo mũno nĩ ngahiha hĩndĩ ya ithurano na kĩrĩa kĩngĩteithia no kwĩitũrũra mbere ya Ngai. Nĩ tũretĩkia nĩ tũgũthio oro ũguo na no kĩo tuoka kũma-congratulate na kũmera tũthiĩ na mbere na kũiga thayu thĩinĩ wa constituency itũ. Na angĩkorwo tũkũhingia thayu, bũrũri ũkũhingia thayu, itũra rĩkũhingia thayu, reke ngwĩre rũgũkorithie na mbere. Ona gũtuĩka atongoria a kĩũteti matineyumĩria ũrĩa gũkwĩrĩgĩrĩirwo, arĩa amwe makuo nĩ meranĩire kũiga thayu mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Oho mbeũ njĩthĩ nĩ ũritio ndĩgetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.